thĩinĩ wa studio cia Kameme TV twĩ na athuri atatũ akũheka gĩtĩo mheshimiwa Gakuya Revo na mheshimiwa Koigi na tuma harĩ we nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro ũyũ wa referendum mheshimiwa Revo he ũndũ ũkwenda kuga nĩho ngũka ngauga atĩ Kenyans kana mũgĩkũyũ arĩa tũraria rũrĩrĩ rũrũ nĩ twagĩrĩirwo rĩu gũkorwo twanjĩtie gwĩciria mũno maũndũ marĩa matũkoniĩ tũkauga atĩrĩrĩ ũngĩtara thaa ici rĩu tũrarĩrĩria ũhoro wa referendum twĩna ũhoro wa big four twĩna ũhoro wa 2022 ũrĩa ũraigua andũ makĩaria no kona atĩ ina census ũkona atĩrĩrĩ ithuĩ tũkĩgeria kwaria ũraigua atĩ andũ maragayania constituencies na area uguo nĩguo yekĩtwo ũgakora representation imwe ya bunge mũndũ arathurwo nĩ andũ ngiri ici kũrĩa gwitũ Naivasha kwĩna andũ ngiri arĩa voters kwĩna andũ ngiri 100 hakuhĩ rĩa 50 no menye Naivasha yarĩ na girigiri ina andũ kĩndũ ngiri nao 70 ũkona atĩrĩrĩ kũrĩa gĩkũyũ kĩrĩ nĩ concentrated mũno na nĩo ũranjie kũigua gwatuĩka atĩ tarũi he imwe cia na gũkũ Nyĩrĩ kũratuĩkana ciĩke atĩa ĩnyitithanio cinyitithanio niĩ ngauga atĩrĩrĩ ũguo mheshimiwa akugĩte nĩ twagĩrĩire twambe twĩke census na andũ matige kuona handũ hau ta he hahũthũ tondũ mwanjio gũteng'erera referendum mũtakũmenya nĩ atĩa mũreka ningĩ tũgũcoka ningĩ tũnyitithanio tondũ rĩu ningĩ ona arĩa twĩnao mbunge tiga hihi mheshimiwa njigua rĩmwe nĩ ageragia gũteta mũno nĩ makorwo makirĩte mũno ũkona ndiamenya kana nĩ tondũ matarĩ na majority leader makaheha magatindĩkĩrĩrio atĩ nĩ ũkũigua mũndũ ite ici kĩgayo ona ndimenyaga kũrĩa marĩ ũkaigua atĩ mũndũ nĩ oka nĩ atuĩka ũkaigua mũndũ nĩ oka nĩ atuĩka majority matirĩ na thauti kũu koguo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ atongoria arĩa twĩnao rita rĩrĩ nĩ tũramarora mũno mambe marege maũndũ mamwe atĩ no kwambe gwĩkwo referendum tũtakũmenya representation itũ andũ kũrĩa marĩ tondũ thutha mũnene mũgĩkũyũ nĩ akarĩra na ngĩgũcokeria hau ũndũ mũguo tũkũcokagia ũtukũri ithuĩ tũtũ tũgayaga itĩ cia mbunge itĩ cia mbunge traditionally nĩ mbunge yagĩrĩire gwĩthura ĩkaruta candidate makeruta magathurwo na rĩu mathuragwo nĩ executive rĩu ego nĩ direct nĩ executive nĩguo kuona mũmbunge akamba akarengwo magũrũ agathira na rĩu rĩ mũtarĩ ndũrũrĩge ona njũgũ mwemwe tarĩu nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na rĩrĩ Gakuya arega ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ executive nĩyo ĩrĩkorwo na hinya wa gwĩka niĩ ngathiĩkĩtie gĩtĩ gĩakwa na njĩra yakwa rĩ ũkahũrwo igua ici nacio igai guoya igetwo harĩa niĩ na no njuge atĩrĩrĩ andũ aya magĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo tarĩu rĩ thikĩrĩria mheshimiwa warora tarĩu Rift Valley macirana matimenya ũrĩa mararia majoka matinde mabuatanĩte mathiĩ okorwo nĩ Mombatha mathiaga makaria kĩmwe no niĩ ndiĩ ndaigua atĩrĩrĩ ambunge a Central na Rift Valley arĩa maragia rũrĩrĩ rũrũ rĩ atĩ nĩ maikarĩte thĩ makerana atĩrĩrĩ shape itũ kuma haha kuma tũgũthiĩ atĩa na reke ngwĩre ona ũngĩkorwo wĩ mũrũi atĩa ũtabangĩte haro no rĩhũrwo niĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ kogiaria njuge ũhoro ũcio ti ũhoro mũnini arĩa angĩ reke ngwĩre nĩ marĩ parliamentary group ciao na nĩ igomanaga na igacira no gũtigũrwo na mahĩtia acio magĩcira no ithuĩ andũ maiguĩkaga atĩ nĩ macamania na hau manyua gacai ĩgatuĩka mbara na rĩu mbara ĩyo kwanja ĩkorwo gwĩtongorithio kunya nĩ mũnene we mwenyewe rĩu njũragia atĩrĩrĩ ona mũnene ndendaga rũrĩrĩ rwake rũgica gũikara thĩ nĩ ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa ũmakagia tũrerirwo atĩrĩrĩ mathiko-inĩ ma Kamaru andũ gĩkũyũ gĩtikagĩa na gĩtirenda kũgĩa mũtongoria ũngĩ tiga mũnene ũrĩa wĩho nĩ Maina Kamanda arauga agĩkũyũ ona mũnene hera nowe ũgakorwo akĩmatongoria na matirenda mũtongoria ũngĩ nĩguo ngũragia gatonye haha kaĩ kwĩ mũndũ ũngĩthũra kũgĩa ciana igĩrĩ handũ ha kamwe kũrĩ mũndũ ũngĩthũra gaka kamwe ngiuga no kũrenda gũkorwo na kũrĩ kangĩhera ũngĩka atĩa no ũngĩenda gũkorwo na ritho rĩmwe handũ ha maitho merĩ ritho rĩrĩ rĩngĩ rĩngĩũra rĩndũ atuĩka gĩtumumu nĩkĩ kĩratũma Gĩkũyũ metigĩre kũgĩa na atongoria angĩ maciare atongoria angĩ rũciũ magatongorio nũ atakĩrĩ ithuĩ Ngai atĩ nĩ tũkũhota kuga Koigi egũikara nginya hĩndĩ ĩno na gũkorwo twĩragwo kaingĩ mũno atĩ gwĩkĩra kuoya matumbĩ ũgekĩra gĩkabũ-inĩ kĩmwe nĩ ũndũ arĩ ũgwati mũnene mũno tondũ gĩkabũ kĩu nĩ gĩthiaga gĩkagwa matumbĩ mothe magakua gũtirĩ kĩndũ kĩega ta andũ korwo ta rĩu twĩna njamba ingĩ ciĩkuo ta hĩndĩ ĩrĩa twahũranagĩra wĩyathi tũkĩhũranĩra wĩyathi rĩ to Kenyatta warĩ mũtongoria
agikuyu ni mari na atongoria angi aingi kwanja mari makiri mao ati ni kuoyo ati Kenyatta angiehera ndangiaga hatingiaga mundu wa guka hari arari na atwarithie rurire na mbere nginya manyite wiyathi no ni hari uhoro wa referendum ri ke njuge atiriri referendum ino ni ndirenda ikike tondu ni ndi umwe waria twaugaga ati referendum katiba ino ina mahitia na ni irabatara kuhurwo sasa timing ungienda ikikiri abotige mbere ya guthie timing he kindu kingi ndienda gukinyira ngwenda kuonania gitumi giakwa ngaonania ni irabatara gwiko kuhurwo kiria musasa nigetha maundu maria metikirikite ati ti mega hindi iria ngiri tumathondeke riu na mweke uyu ti muru uhano o mweke mara moigire 20% na hari hangi kirato gikone one no riu hari kindu kimwe ndirenda kuria tondu ndarora ri nie ngoro yakwa ri irenda tugie na katiba ithondekwo na njira ati ni guteithiriria muthini Wanjiku kana Wagio haria ahinyiririkite riu etagwo haria o hau Githurai niho anake manjirire Wanjiku riu guku tutiaragia horo wake Wanjiku ri ikarite wegega turaria horo wa Wagio tondu niwe mugie ku agietwo agathira na thina wake ni munene riu riria ndaigua haha ukiaria cia Wanjiku rari muthuri uyu kweli thutha biu tondu ni ariganirwo tondu utarake muthomithitio na gakiri guthomo na thomithio ora ithe ndwathomithio na kiasi sawa ndagithoma ni kumenyera ho riu ri uria ngugaga ni atiriri kuri na mathina ma Wagio na ni kuri na mathina ma athomi a makabira andu amwe aria marathu ndireciria ndarora mundu gwitwo Raila na handshake yake ri gwiciria makiaririria gatiba kugarura gatiba ri mendaga kugarura gatiba accommodate mawira na interest cia thomi a makabira o ati mbere twambe tucenjie system tweherie system ya presidential twikire system ya parliamentary nigetha gukorwo na president urikoragwo na madeputy meri president umite kabira imwe madeputy makauma makabira mangi meri gucoka kugie prime minister na kiakorwo ari hau iguru na madeputy meri we umite kabira imwe na madeputy makauma kabira ingi warora ukona hata hau tugukorwo twa accommodate makabira maigana matandatu no Kenya ina makabira 42 makabira urauga 36 igatigwo kwatia true riu ri ngauga atiriri no mwaka hindi iri ngitwari na referendum ya 205 ndakwira nyamu iyo kuma uria yambirwo nginya uria yekirwo nginya uria yacokire gugatuika niguo yarikiriria wari ukabira mutheri ni nguririkana thutha wa kuhotana kwa referendum iyo ni nguririkana haha KICC ni nguririkana hena mucemanio munene muno wa kwanauncirwo hindi andu maanauncagirwo ni mahotana ngiona Uhuru anyititwo guoko ni Raila akirwo huyu ni mmoja wa kutoka kwa adui ngikirwo guo ngiuria atiriri kweli andu ni mareo marari thiini wa referendum ino tathu handu ha gukorwo mari akenya mafataire ni guthondeka mathina maria maramatanga mundu etekurora kabira yake kana rore kabira iria ingi auge ithuothe twi kindu kimwe mathina maria maraturia ni mamwe na tutigwitikira tuhurane tondu twahurana gutiro tungihota kwika riu ri wa ndeuga ati wetaga andu aria angi andui ni etanaga andui no hari handu hangi ona tuge towe wiki tondu wariri abotiga tondu ukirara ha abotiga ti oro akura Kenya mbegu niki arenda abotiga ore ndirenda tora structure tale kamwira twariti oro wa andui ri abothikiriria we wira ndege mheshimiwa dikere ke juga aina ndege kemwe ya kwirire atiriri jarie ni ruhia abotiga ndenda eherere atina na dictator Kenya dikiriria ni ruhia ari ndege kemwe toke hari mheshimiwa oguo Raila ugire andui ri noguo turamwitaga kimundu
tutikae kuona turiega mathiko-ini ma Kamaru ndaiguire mũndũ agĩtagwo kũringana na resort cia twĩkaga biacara na ihĩ ngĩigua ndikũgweta ũrĩa waugire onawe nĩ waiguire atĩ twĩkaga biacara na ihĩ karwĩmbo kamwe kainwo ngĩkĩra ũguo ngiuga atĩrĩrĩ ona okorwo nĩ mũndũ ũmwe tu kana nuthu mũndũ rĩ wĩ handũ haha rĩ na no aigue ruo gwĩtanĩtwo ũguo rĩ nĩkĩ gĩatũma mũtongoria ũcio etane ũguo andũ-inĩ nĩkĩ gĩgũtũma ende kũrakaria mũndũ metire igongona-inĩ acoka ecirie no amũikie mũhwa gũtiagĩrĩire na ũhoro ũyũ ndeto ĩno rĩ mũndũ ũgwĩtwo Gatonye rĩ wona twathiĩ ũhoro-inĩ ũyũ twĩ makabira na tarĩu tũrathiĩ twĩ makabira reke ngwĩre tondũ hakwa mwenyewe ngĩrora ũrĩa mabanganĩte ndĩrona gũkĩbanganwo mũndũ ũgwĩtwo Mũcioka nĩ ũrũgamĩrĩire kabira nene koguo ũkathĩini mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ ũrũgamĩrĩire kabira nene mũno na kabira ĩkũrũa ũkaingĩra thĩinĩ Uhuru nĩ ũrũgamĩrĩire kabira ĩrĩa nene mũno makĩria ũkaingĩra thĩinĩ wona twathiĩ tũingĩranĩtie ũguo thĩinĩ tũingĩranĩtie gĩkabira rĩ ũmenye tũkwamba kĩondo kĩa ũkabira na ndakwĩra no tũgũthiĩ o ũrĩa twekire 2005 tũgĩthiĩ thĩinĩ wa referendum tũgĩthiĩ thĩinĩ wa referendum tũtekũrũa na ũkabira gũkĩgĩa na ũhotani warĩ wa gĩkabira ũgĩcoka ũhotani ũcio rĩ ũgĩtuĩka nĩguo mũthingi wa gĩthurano gĩa 207 208 kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbara ya ũkabira no rĩrĩ tũtingĩkararia atĩ ũguo rĩga nĩguo mwecima no tũtingĩkararia atĩ hĩndĩ ciothe mwaka wa gĩthurano nĩ gũkuaga andũ tondũ wa andũ metĩkĩtie atĩ harĩa igũrũ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũndũ ũmwe kana endũ erĩ rĩu thaa icio nĩ ũndũ wa president na deputy president inyuĩ nĩ inyuĩ no korwo no tũkũ it is no heragwo atĩrĩrĩ no woe the lesser evil wone atĩrĩrĩ yes it is not the perfect and the ultimate solution no rore atĩrĩrĩ hangĩkuruhania andũ aingĩ Gatonye ũrĩa Gatonye reke ngũria atĩrĩrĩ Gatonye wĩna ngũbia igĩrĩ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ ngũbia tondũ wĩna ngũbia igĩrĩ ĩmwe ya Mũkenya na ĩrĩa ĩngĩ ya Mũgĩkũyũ we nĩ wĩtĩkĩtie harĩ ngũbia ĩtangĩingĩra kĩongo-inĩ gĩaku kana ngũbia icio cierĩ nĩ ciaku ngũbia icio cierĩ nĩ ciaku ngũbia ĩno ĩmwe wekĩra rĩ ũrathiũrũrũka handũ hanini ĩno ĩngĩ wekĩra rĩ ĩgagũtwara nginya Mombasa Kenyatta twamũkũyagĩra tondũ ndarĩ handũ anarũgama akauga nĩ mũtongoria wa Gĩkũyũ athũngũ nĩ mendaga nginya kũmũnengera ũtongoria ta mũtongoria wa Gĩkũyũ akĩrega ũrĩa marĩ nake Jaramogi rĩ nĩ anengeretwo thirikari akĩrega anengere mũndũ ũtarĩ wa kabira wona twareheo kabira we Gatonye tũreheo kabira tũmenye na kĩondo gĩkĩ gĩtiambĩka ona tweka atĩ na ithuĩ reke ngũrie ũndũ ũmwe koigua mwene gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtigithũkania thakame na kũrĩa yumĩte thakame ĩyo tondũ ũmũthĩ reke ngwĩre Koigi kana nĩ ũkuona kana ndũkwenda no andũ acio angĩ no marĩgomanaga kĩvyao wewe yeheretie ndũrĩ mũkabira ũrĩtigagũrwo wiki mũkosa kabira no acio angĩ mewe mũno na nĩ ũndũ ũrĩa ũmakĩtie mũno nĩ kuona kabira iria nini mũno ta Cumarĩ rĩu nĩ cikoretwo ci active mawĩra nĩ mocio nĩo moyaga niĩ ngĩrigwo atĩrĩ kabira ici nene tugaga citũ rĩ kaĩ nĩ tũgeterera atĩ maburi nĩ twĩna maburi ma kwĩyoga mbura agĩkorwo mũthĩ nginya gũtingĩoga kabura handũ no arora mawĩra no gũthiĩ marathiĩ kaĩ ũrenda kũnjĩra atĩ nĩ gũcoka tũgacoka ribandi tuge atĩ rĩu ote rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Jomo acoke atigie atĩ tũtirĩ kanyamũ gũtirĩ andũ twatiga twathinĩkĩra handũ tũkoima naku angĩkorwo gũtirĩ handũ ũngĩkora mũndũ waku ũringaringe kamũrango Koigi ndekana ndende kwari ũhoro wa makoigi wĩtĩkie kana wage gwĩtĩkia atĩ andũ acio angĩ othe nĩ mahotanaga makamũcirĩra inyuĩ rĩ Mũgĩkũyũ ugire atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ ugire atĩrĩrĩ nyũmba nene ĩkaga atĩa na niĩ ngauga atĩrĩrĩ onayo thikĩrĩria nĩ nini ciranotu nĩ nini ciranotu na nĩkĩ kĩratũma mwĩranĩre nyũmba nini reke ngwĩre ũndũ ũmwe
muragicira utuku thikiriria reke ngwire undu umwe na niho atongoria itu ta koigire thikiriria atongoria ta koigire ni undu wa kwenda kuga ati gikuyu gitiga ikare thiri ni amagwite uguo itawe riu reke ngwire aya atongoria aria meku aya atongoria aria botige we tige inegene na no turi inuka imwe aya kadi menyerere atongoria me thiini ri ite-ini ri reke majie gucarania hena risk nene muno iria yokire 205 hindi no referendum Kenya made ko adapt okorwo ni ta kundu ta developed worlds kana economy ta US ukigua kwina governors ingi no menye countries imwe ta kiria states imwe cia Ruraya cigana Kenya ina governor uyu na senator uyu umwe koguo ithu ria twekire ri na nikio raigua nginya ona twageria kwaria atia turageria kwaria uhoro wa kupunguza ke tondu twacokire tugiuka tukigeria ku adapt andu matieciritie atiriri ati twahingura county ici ciothe iria twina cio ona tukienda gukinyiria Wanjiko na riu ndaigua gitwo Wagio musada kuria thiri matiamenyaga hena cost implications na ni horona o riu tha ici ni hindi andu manjia kuona ki thina ucio ngauga atiriri ona ungimenya ni uhititie ri no ugo kwondo na no ucokie makinya na thutha uge haria twahitirie ri no tugerie guthondeka no twanjie ru kupayu kogura igwa andu makipayuka nyamu no ku draft ni andu mena interest ciayo mame draft ri abunge no wale twina okuru tona waingi no mena self interest ciao ri na marafuata mwena omwe ri na reke njuge haha na go hope no guthikiriria wega muno ungitara taru ministries imwe taru ni njuga nyumite na Ivasha kunu kwa mwaki umaga taru muthi ndatiga kwi blackout ugitara mathina maria me kuu andu itu nginya na matiandikagwo kuu kenjenio i hau ungiingira ona ndikwenda kuga ni kabira iri kuikuo ni imwe wathi ukorwo ni pipeline ni imwe okorwo ni uhoro wa mbembe ni thiru taru ungithi nginya KRA thikiriria reke ngwire abo thikiriria reke ngwire no igwe rwe kureka ithu enyewe ukona twina thina ana ciana citu itirandikwo mawira ona watwara mwana kuu araruta wira gugoka mundu ungi ngoria atiriri atongoria ria twina uri matirona maundu mau na mona ari mararega kwaria niki itondu kuroka ukona raini ni imwe na riu ri katiba ino niguo ndirauga ona ino twanjie kuga ati ni referendum turenda gucenjia no muhaka idraftwo no igwira andu aya a mwena wa mung'ethaniro maraugire no muhaka ikike na ithu tukauga ati ni wega Wanjiko ni araigua ni munogu maundu maria meho kana Wagio tukauga atiriri nyamu ino ikiandikwo ri interest citu na andu aria meku niyo tuthurite ri no muhaka irorwo na niho ndirauga atiriri ikidraftwo andu abunge macoke micii moe mawoni tondu kwaga uguo tukareherwo ingi tuhutukie oguo raigua issue tukugaga ati okorwo ni community 6 no icio cigeka atia true ni rende mweshimwa kwege njire o mwaka tiga hihi o hindi ya Kibaki tosha akenjuge atiriri o mwaka wa githurano gutire hindi gutagiaga ngahiha ici giaga niki ciukaga igiaga ni tondu wa perception tondu no andu eri maroneka haria perception eni atiriri mundu gwitwoga taru ngiuria andu ri ngiuria andu angi na guku kabira ingi metikitie atiriri mugikuyu e sawa reke ngwire tondu mugikuyu no president aya no ni how do we tukweheria nyamu iyo atia tukumeheria na akoti kwa ndandura hari tukumeheria na riri kumihingurania yothe haria iguru andu othe handu ha kurehe andu kabira ona matararugamirira kabira yao ri mundu agoka kuriaga ari wiki no augage ndiraria na ritwa ria Turukana ndiraria na ritwa ria Shumari ndiraria na ritwa ria Gikuyu na mundu araria tondu nikio turorania atiriri korwo fiu kabira o no ukirute wira ri niki amwe itu tutari wira niki amwe itu tutari biashara niki turaikara kwa ndandura niki kabira fulani no niki andike ona andu aria mekuingira hau megucoka maregere ho maugege gikiri giki kia deputy no ri giki ni gitu na gutiri hindi gikoyo ni andu angi na kungituika ni gikuoyo ri no kugeire bara nikio rona gukirwo tondu andu mathiaga githurano-ini makarwe ndirenda order tondu ndirenda reke ndikia ndigua atiri taru haha ri mwauga ati ni murakirwo wara ni andu megwitwo Shumari niki na Shumari ni anini kumukira niki na mwina president Mugikuyu
angĩkorwo gũkorwo mũndũ akĩrĩ president Angĩkorwo akĩonaga andũ nĩkuo maũndũ mothe rĩ nĩkĩ kĩragĩtũma mũkĩrwo nĩ andũ aya ndauga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta rĩ ndokire gwathana Kenya ta mũgĩkũyũ na Kenyatta niĩ ndirĩ na ndanathiĩ mĩcemanio yake mĩingĩ na ndirĩ ndaigua handũ ekuga niĩ ta mũtongoria wa Agĩkũyũ nĩ niĩ ndĩrathana augaga nĩ mũtongoria Mũkenya akaria Gĩthweri nendetwo nĩ andũ endetwo ta Mũkenya ndendetwo ta Mũgĩkũyũ nginya hau tũgetĩkanĩria ngarauga atĩrĩrĩ na haha hatirĩ na kĩrĩa na conflict ya gũtuĩka Mũgĩkũyũ na gũtuĩka Mũkenya tondũ rĩrĩ ndũngĩhota kwĩyeheria Ũgĩkũyũ waku tondũ wĩ thakame-inĩ no ndũngĩhota onaguo kwĩyeheria Ũkenya-inĩ waku tondũ wĩ thĩinĩ wa Kenya na angĩkorwo nĩ tũretha atongoria rĩ tũrenda atongoria maretĩkĩrĩka Kenya yothe kana tũrenda atongoria matangiuma harĩa maciarĩirwo nao rĩu twagĩrĩirwo nĩ tume support mũndũ no aheo reke nguhe mũfano abotige haha rĩ thikĩrĩria haha Nairobi rĩ tũkĩo wĩyathi rĩ haha Nairobi ka mũkũnji rĩ kwarĩ na gĩthurano gatagatĩ-inĩ ka Munyua na mũndũ ũgwĩtwo Tom Mboya arĩ Mũnjaruo na nĩ ahũranagĩra wĩyathi Waiyaki arĩ Mũgĩkũyũ na nĩ ahũranagĩra wĩyathi na andũ arĩa marĩ aingĩ ka mũkũnji rĩ nĩ Agĩkũyũ no rĩrĩa mathire gũikia kura rĩ mara mũndũ ũgwĩtwo Tom Mboya mamũringithania na Waiyaki rĩ makĩona Tom Mboya nĩwe mũtongoria mbere ya Waiyaki na makĩmũhe 26,000 votes handũ hagwe rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ haha tũrarĩ na mũtongoria ũgwĩtwo JM ona rĩrĩa gwĩkũru mũno Tom Mboya aũragwo rĩ ahotire gũthiĩ nginya kũrĩa iria-inĩ agĩthiĩ kũu na andũ nĩ maramenya nĩ Mũgĩkũyũ na makĩmwamũkĩra na njĩra njega rĩu ngauga atĩrĩrĩ ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndirona bata wa gũtuĩka atĩ ũtongoria witũ kana wa kabira iria ingĩ nĩ tribalism na ithuĩ no itĩharĩa mbere ĩrerwo nĩ for tribal inclusivity yes na nĩkĩo ndĩrauga it is wrong tondũ rĩrĩ kwandandũra kwa marĩ nĩ kweheria inclusivity ethnic gũtuĩke andũ othe nĩ a Kenya na marehe kwĩ mawĩra thikĩrĩria harĩ mawĩra reke ndĩmwĩre kũndũ kũrĩa kũngĩ abotige gatonye kũndũ kũrĩa kũngĩ mũndũ ndathiaga kũhoya wĩra na kandi ya kabira yake mũndũ ona kũndũ ta Rwanda ndũngĩona handũ hara specify we wa kabira ĩrĩkũ mũndũ athiaga na kandi ya merit kĩrĩa kĩratũma Gĩkũyũ gĩgwĩtigĩra merit atĩa na nĩkĩo gĩthomu gũkĩra andũ arĩa angĩ na nĩkĩo kĩna wĩingĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ gĩcokaga gĩtuĩkage atĩ no kĩhũpire kuona wĩra na mũrango wa thutha atĩ gĩkaingĩrio tondũ nĩ Mũgĩkũyũ kaĩ tũtangĩka merit wĩ haha nĩ ũndũ wa merit kana nĩ ũndũ wa ũhoti waku reke tũtithie niĩ njikaraga thĩ ya gwĩtĩkia atĩrĩrĩ mũhecimiwa nyumĩte rũgũrũ kũndũ andũ mahũragwo nĩ ũrĩa maikia kura na njĩtĩkĩtie kĩndũ kĩrĩa kĩngĩnina thĩna ũyũ no tũrũgamire ta Kenya na rĩu mũhe mathaa nĩguo nĩguo mathaa na wendoka tũtagũcoka thutha ndagĩka itarĩ haraya na merit na tuge